nĩ ũgemu wa mbica iria iratũtũnga ndemu-inĩ ya Tigoni. Ĩndĩ ona thengia wa ũgemu ũcio, aikari na ahũthĩri a barabara ya Tigoni gũthiĩ Kabuku ĩrĩa ĩriganĩtie na ndemu ĩyo nĩo marahithũria ũgwati mũnene ũrĩa ũhithĩtwo nĩ ũgemu ũcio. Wa mbere no matuĩke bump kuma na harĩa ũguo cukuru-inĩ St Paul Primary-inĩ hau ũguo, na ũkaho harĩa gakona-inĩ karĩa ũguo matuĩke gĩbati kĩngĩ, o ta rĩu ta Saturday ngari yagwĩte hau tũngiuga matuĩke gĩcuma kĩu, na kuma na mwena ũyũ rĩ andũ monge bump ona angĩkorwo nĩ kuoka nginya Ithanje Road. Nĩrenda signs cia kuonania hena rũĩ na nĩ hainamu, to ngari ciũkaga ihenya haswa ta rĩu Kamandũra kũhingĩtwo, rĩu barabara ĩno nĩ ĩrahũthĩka mũno. Kũringana nao maugĩte ndemu ĩyo ĩrĩa yakirwo mĩaka mĩingĩ mbere ya bũrũri kwĩgwatĩra wĩyathi ĩkoretwo arĩ kĩhumo kĩa maĩ kũrĩ makiri ma mũingĩ wa matũra ma Tigoni na Kabuku. No na thengia wayo gũkorwo na ũguni mũnene, maugĩte nĩ yatiganĩirio nĩ honge cia thirikari iria irũmbũyagia maĩ, na ũguo ekinaĩ na andũ arĩa marenda kwĩruta muoyo makoretwo makĩmĩhũthĩra ũru. Andũ nĩ makoretwo makĩikia ho, nĩ tũrutĩte mĩrĩ mĩingĩ mũno, twanagia na cases kinya atumia magoka makeikia na ciana, na rĩu tondũ ũndũ ũcio tũtigũtũra tugĩte ũhoro waguo, nĩ twĩna mikakati ya mbere wa kũiriga iria rĩrĩ, tũcoke twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo mulika mwizi, na tũcoke tũkorwo na lifeguards na andũ na divers, atĩ hĩndĩ ciothe iria rĩrĩ rĩkoragwo na activities na reactive, nĩgetha rĩu tweherie maũru macio makoretwo ho. Nĩ kumana na ũguo rĩu na mũgambo ũmwe othe marenda ndemu ĩyo kwĩrigĩrwo wega, naruo rũhonge rwa kũrũmbũiya barabara nene gũkũ bũrũri-inĩ KENHA gwĩkĩra mĩhĩnga barabara-inĩ ĩyo itemi-inĩ rĩa kũhukia mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana handũ hau. Thengia wa karia gaka gũkorwo karĩ kĩhumo kĩa maĩ kĩa aikari a matũra matiganĩte gũkũ Limuru, rĩu aikari na ahũthĩri a barabara ĩno ya Tigoni maugĩte karia gaka nĩ gatuĩkĩte karia ga gĩkuũ kũrũmĩrĩra mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩkĩra haha. Ngĩgũithanĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.